Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩthi coti thano nikĩũria ndori cigana atia na mareka atia. Mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, nĩ twacokereria rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni o harĩa ũrĩ. Wĩigwe mũkaribisha, wĩigwe karibu mũno, wĩigwe mũciĩ, ngwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũrehera mũgeni o ũrĩa twarĩ nake last week, nĩ acokora rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrire nĩ tũgũkorwo twĩ nake mahinda maingĩ tondũ tũrenda gũthondeka program ĩno yagĩrĩre, tũreĩta The Ngogoyo Team. Yes, kabisa. Yes, The Ngogoyo Team. Na tutanambĩrĩria no ngwĩhoya wĩtĩkĩre ku like, ku share na ku subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na ndĩna channel ĩngĩ njerũ ndĩra introduce ĩretwo Eunice Nyambura Extra. Ũngĩtĩkĩra ku share, ku like na ku subscribe no wĩke wega mũno. Rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ ndũkĩreke tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Yes, Mr. Rueno. Asante sana. How are you, sir? Ni wega biũ ndĩ. Na wĩtĩte guoya ma. Ciĩtagwo tha cia mũrungu. Wĩ kuo mũno. Ni tha cia mũrungu. Ũkĩhana atĩ? Ndĩna kaũru na tũkĩgeithie eroreri itũ. Ni na makĩamũkĩre ngeithi na tũthiĩ na mbere kũmaririkania. Ũndũ ũyũ ũkĩũthikĩrĩria, ũkĩwaria, ti ũndũ mũũru ũreka. Nĩ ũndũ mwagĩrĩru na nĩgetha family citũ cikĩrũgame wega, andũ magakĩgĩaga connection kega. Nĩ tondũ gwĩkana atigani arĩa andũ mageririe gũkondemu ndeto ĩno nĩ ndeto njega, ti njũru. Na nĩkĩo njugaga ona rĩrĩa tũraria ndeto rĩu wĩ kasisi, rĩu we wĩ mũhunjia, tondũ nĩ ndeto njega na nĩ wega tũkarũgamaga nayo. Rĩu ithuĩ tũthiĩ ngĩrĩ thayũ na nĩ wega mũno nĩgetha tũgĩthiĩ wiki ĩno na kũmenya ũrĩa mũthikĩrĩria arenda tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria. Nĩguo rĩu rĩ ndona wĩna tape measure ũreciria gũthima kana nĩkĩ ũrenda gũthima na tape measure? Ĩno ti ya gũthima nguo. Kaingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, kwĩna ciũria ingĩ ciũragio na nĩ irenda mũndũ akorwo akĩona. Ta rĩu kĩũria kĩrĩa gĩatũma ũnyone na ĩno rĩ, kwĩna ciũria ikoretwo nginya ikĩũrio atĩ kamene ka inchi cigana. Rĩrĩa atumia makorwo makĩarĩrĩria inches cia arũme. Rĩu thaa ici tũtirenda ũguo, tũrenda ona ithuĩ twarĩrĩrie inches cia atumia, ũriku na kwarama. Rĩu gako waikia tape measure thĩinĩ ũgathima kana ũthimaga atĩa? Nĩ ndagĩkuona no maka ndĩkũrie kahũthĩkaga atĩa? Ndũgakorwo nĩ niĩ wagĩũka gũthima. Ndĩrakĩrũgama, rĩu ĩno ndĩngĩkĩingĩra wega tondũ ndĩrakĩrũgama. No nĩ kũrĩ kanyamũ karĩa ga gũthima, ĩno no kũ demonstrate customer. Rĩu kamega tokĩtie rĩ, gakorwo ge ga kĩndũ 3.9 kũrika, gagakorwo kaigana ũguo. Na kĩũria kĩrĩa ona tũreũragia nĩ rĩrĩ, mũtĩ average wa mũndũrũme rĩ nĩ inji 5.5. Ũguo nĩ mũnene gũkĩra kame gatokĩtie. Nĩkĩo ndĩrameraga ũgĩikia mũtĩ ũyũ wa inji 5.5 ũikia haha nĩ mũnene, ũgũkaramia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩko kaguo nĩ kwarama, cervix ĩgacoka thutha, gakahingũka, gagakũ welcome, gake multiply, gagoka nginya ta gũkũ, gake multiply. Kamega kanene ũguo. Ni nginya inji 7-8. Koguo no nĩ kagucũkaga mũno mũndũ okia. Gakarika na gakarama. Koguo rĩ, gagakũ welcome. Ũguo nĩ wega nĩ tũhũthĩraga ici nĩgetha mũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe akwĩra na kamũtĩ kanini nena mũtĩ inji 4 rĩ, mũtĩ ũyũ ti mũnini. Ũyũ ti mũtĩ mũnini. Mũndũ aka demonstrate ũguo. No nĩ rĩrĩa mũndũrũme athimagwo ũkĩtie, no mũtumia kaingĩ athimĩkaga atokĩtie. Atokĩtie. Okay. No rĩu okia gũgakegucũka thĩinĩ na nja. Ũguo ĩno no wĩra. Niĩ ngwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ thico peke yake. Nĩ ndakena nyamũ ĩno nĩ njega. Nĩ thaka. Nĩguo. Rĩu rĩ, tondũ nĩ wagĩũka rĩ, hena maũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Na ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda twarĩrĩrie rĩ, nĩ women and sex. Rĩu women and sex rĩ, nĩ harĩ handũ mĩaka ya mũtumia ĩkinyaga. Athuri aingĩ nĩ maranyandĩkĩra message makanjũria kĩũria gĩkĩ, mũtumia wakwa rĩ ena mĩaka ĩigana ũna na ndangeragia kũmũhutia nĩ ekire atĩa, nĩ aregire ndendaga ũhoro wa sex. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga mũtumia akinye mĩaka yake yathiaga akaigua ndarenda sex, ndarabatara gwĩkwo kana gũthiaga atĩa kana nĩ gwĩtua makoragwo magĩtwo matirenda. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga age kinyaga mũtumia akaremwo nĩ sex. Thengio mũno, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na ndenda tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na njĩra ĩno. Mũtumia agĩkũra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga kame-inĩ gake.
tondu kwi mundu manjitie kuhanika na ndaramenya marahanika uguo niki akanjia kugia na anxiety wanaiguanga mundu umeraga nduri nduri kigwa ni gucuhaga no kwaga information tukoragwo tutari wakwa mutumia ati akorane na nduri kai nduri kari nikio ndenda kuga maundu maria biologically mahanikaga riria mutumia arakura undu wa mbere huyo ciaku ciahana hoiti ni itwekaga mbue otajure ciaku cia mutwe yes ati cigatweka mbue cigatweka mbue uguo ndo cio ni wa mbere otoria njure ya mutwe atire tofauti yes bathi kurira kona ni mbue theri no information is power twakimakia nda imagine ni gakia of course ukwanjia kurora ni rumwe cikigugiukanira ciothe kumunya ndire munyaga the more munya ikeongerera uguo ri information ni power tondu ingi ni ugukora riu ndarenda sex ni tondu changes ici ni iramomakia Nayo ndako ya tugurutie topic iyo haria kihumo ni maundu mariko mekwanjia gucenjia riria wajia gukinya age area wahituka kindu etagwo menopause na no wega andu mamenye menopause niki menopause ni haria mutumia athiaga mwaka mugima complete atonete period yake menopause gutire handu irainganirira na libido iyo ni kuga we riu matumbi nimo maika atia hatari ma affect kindu gitagwo pregnancy no mutumia na after menopause nego ni ukorwa ki enjoy sex na nikio ndaiga tuge changes ici nigetha tumenye kana nicio itumaga uguo point number 1 ni change ya njuire ciake undu ucio ngi njuire ici cikamunyuka kaina igacekeha ikamunyuka kamwe riu nduri njaga nicio cienjaga cimunyukire niwe andu mamenye hivyo nigetha ndukana make uguo ni kumunyuka kuri amwe na amwe ti kumunyuka imunyukaga ni gucekeha cikahana tari cia kemira ota cucu uria wona agacuire gake cikahana tari cia ciga tugaga thins cigacekeha na changes bado ni makagia atumia riria makinyia miaka iyo ukona ni undu riwa no thiso ni emotional ungigia no ndu wajie guku affect ndungikorwo ukiwirinde ndungikorwo ukiigua ni urenda sex no ndu cio no wajie kugumena ni undu wa body changes point iyo egi ni gacirinkaga otoria uthio kugugunyara gato kame otoria uthio kugugunyara ri ona kame kugugunyara the texture ni gucenjia uguo ri uria wona tunyama turia twigathite twigucetie kame wakarora uguo ogo ni gafulawa kahingukite ogo ni kamizbabe gakunikite wega nigekwanjia gucagi gacuha gakanjia tari ni ngothi ri kaga ikaga uithitwa nona ngothi ya mundu ina tumiaka uguo no uguo kamege uko kahana no ugie no wage kindu gitagwo confidence uguo point yo no ya bata muno kwi mutumia kwajia ukona anxiety ni tondu changes yo na yoka na yoka umenye ukoro ni mwega na no waguo bado ni ku enjoy sex kira uguo ni ukoro gika ni ku relax point ino ngina ni ya bata muno hena hormone etagwo estrogen ni thiaga thi bata wa hormone ino niki ni teithagia tumia gukorwo nginya makiihuga wega uguo uigo wa mutumia ni uguthie thi na ajie ku experience kindu gitagwo painful sex na mutumia angikwo painful sex ni akinyaga handu mwiri wake ukahinga ukehinga guo mwenyewe na nikio njugaga mutumia wi menopause past kana ikitie tumiaka urie kagwo tuthomithagia tekniki tofauti ya uria guo ni gwikwo na ni njuaga tocio na no wambe mwike tu massage hau iguru twitaga tu massage hau kame iguru twitaga non frictional massage na tu ugeka uguo tukilips kiuga gikaga uguo na ka lubricant uguo ni kuigwa kaundu kega muno ukahura brush na lubricant ni uguo kilips kiuga itwara mwena uguo waitwa ukahoreria kilips agakorwo akirelax wega muno hormone iria yathithite kuihuga wega na nikio turaigona kame gake no kagie kindu gitagwo vagina atrophy atrophy ni kuga thingo ciake no cihuthe
na cia huthari friction ri ni kuga ni kuigua discomfort. Uguo thico ya mutumia bado ina miaka iyo ni thico yaguo ni gwikwo slow and sensual. Okay. Akaigirio muti kahora na muti waikio haria thiini ukamba gukoma hau thiini ukamuhutia tunyondo tuu twake kaguiga gakoma hau thiini agakomia hau thiini gagika uguo hau thiini ri sensation icio nicio cina bata muno kuri mutumia. Uguo ri mutumia uyu akinyia miaka iri ri changes icio ri ukoraga turamwika o toria twainagiria tene no guo renda kuineria ni ekumena sex na nondu cio athie gwikwo ni uringiraga meciria make uka block sensation iria gikorwo akienda kuigwa ndangicigwa na akiagathie na mbere kumena sex. Okay. Koguo kire gituma mutumia amene sex ni changes ici ciothe tete ni kumena amenete muthuri no ni changes cia tumia tamene actually ni kumena muthuri korwo changes ici aige mena information ire na riu ni kikiratuma ngwire uguo aingi ni makoretwo makiaria nani ukaigua ni mararia nani ogo ni gifura na kiria kia boss okora ni gicuhire akajia kuona biseria ni cenjini uguo akajia gute confidence mundu wari ni confident akakorwo ndari na confidence ningi hena point yege ugakora mutumia ni atuika desensitized ndangeigua ndu niki kiratuma mutumia uyu wage kuigua ndu kwi atumia memenyeririe thiso rough aria uigua maenda ati kameno ukaguthire tari ngudi niguo kaigwe we ucio ni ugwati tigo kama kiora kama kieru hiri akaguta kwa atumia ati no nginya mweke hard hard sex. Yes. Na niki kiratuma ende hard ni tondu sensation cia keri cithe kana gaciarwo ri ni kahota gukinya kana gakenje utembea ri nona uria tuguru gakinyaga ni karaigwa thithi ni kuga sensitivity yake ya tuguru iki sawa ikene sensitivity iguru muno no mwana ucio ni agimara atembe kuguru gutheri kugururia meroni ona ngithecwo ni muigua no age kuigua niguo niki tondu sensitivity kire iguru riu ci theinie kuguru kuwe no ugwike ona tufa no takame atumia ingi ni memenyeririe thicora na niwe makenagia no ni ugwati munene ugikinya haria menopause wendo wakorwo kiigua sensitivity ona ni ugakorwo kimena sex. Wow. Okay, riu tukiri horo wa miaka tukiri horo wa age ri reke tucoke tondu ni watariria mwana wa atumia ri reke tucoke mwana wa arume arume maita maingi matigekinyaga menopause ndukuru ni maikinya menopause no kinjirire no riu ri mundurume nake ni wonaga ni hari handu hakinya o uria miaka yake rathire ukona na guo mutu ni urarega gwika atia mutu ni urarega gukira uria wagirire tari wongana mwanake mutu wake ni wihandaga wega muno no muthuri akinyia miaka ethiagite ri ukona mundu nginya kurugamia ni hinya kana ona no oke iguru ahorere iguru niki gitumaga undu muingi nda twitikanire ri mubango wa Ngai wari twikanage nginya na wina miaka igana ugeko ucio igwo wari mibango wa Ngai no sex area twikaga ri tutingiota kumisustain iyo tio yari twikage tutingiota kumisustain na nikio ndiriga atiriri muthuri nake na changes yakoragwo nacio the moment wajia kugutha miaka 40 guthie na iguru riu ritani ndorete hau hormone yajie guthie thi mutu wako hane riu kihomboyo we riu uyu ya wakwa ngauhurithagia hau iguru ahurithagia brush no ugakora meciria maitu ri twina expectation tukoragwo nacio mundu miagia ukinya miaka 45 hormone itagwo testosterone ni thiaga thi na yajia guthie thi bata wa hormone ino ni iriku ni ku maintain libido jogume karugama no ne ka maintain no riu yajia guthie thi mundu mi ucio agakorwo na challenge point iyo ingina ni ya bata muno kuri mundurume bado mote wa mundurume no ukorwo gicirink o uria arakura nake akajia kugia na thina wa self esteem. Okay. Mote wari thibo ri gakahua gakagwa na gagacagi uguo gakora riu neta kirutambiru urakorwo gikatia ugithinikiria uguo nocio ni changes imwe ikoragwo igiuka no maundu maya mothe turaiga ona kwi mutumia kana mundurume ri ni hena age no bado behavior yaku ya sex ikoretwe hana atia tondu taru mutumia ri waikagia icunguru mathiini gikaga we muiritu ri no uguo maundu maya mekumukoraga te
gatene maundu maya makwa kuigua ndu noguo mekumukora gatene mundurume ena miaka 50 ni akinya 50 na njirie kunyonge na twendire na nyongaga uru ri kunyita muti wake na hinya akawika uguo ri mundu ucio ni agakorwo ni changes ici gatene uguo na tukiaragia age ri bado hena behavior iria mundu akoretwo agika maundu megi sex uguo mundurume na nikio njuga mundurume riria wanjia gukura menyera gwikaga sex rosine ngware ni tondu hindi yo hormone niguo ikoragwo iguru point iyo wengi ni gukora kaingi arume mena miaka iyo ni makona tuthina twa pressure thakame ni ukora ni iratengera the moment wagia tumirimu ta pressure sukari chronic ni to affectaga libido na kaingi ni gukora bado mikiha yaku ndihingukite wega na thakame ni wegera mikiha-ini ataricine niguo njuguma yaku ikarugama wega uguo ri macio no mathina na kiokora andu mena mathina macio ni ugukora thina wa libido ukirioho no he undu mwenye ndakwira andu ati uhoro wigie gwikana thico to fata wa gwikana niki andu aingi tuga fata wa gwikana ni ukaga mbogaita ucio tiguo fata munene wa gwikana ona mutumia na wewe mutumia ona mutumia ungithie withambe we njugume tarugama igana ni ukinyirie miaka iyo withambe muti ucio nginya utoketie uthie uigirire hau umukisi umuhe assurance fata wa gwikana ni connection fata wa gwikana ni kuigua love actually guita kuri ono ngi mundu no eiti you don't need a man ni guite mundu mendarenda mutumia ni guojite guita no deiti ona ate gukie wega kumutendera maga no eguita angithi iguru ria mutumia ahorera uria guita niguo ndigatiriri fata wa gwikana ti guita na nikio rona turajia gustruggle tondu twina pressure na anxiety tondu riri tungimenya fata wa gwikana ti guita ri ni ndi muhunjia rege guhe muhano fata wa kuheo sex yari twike pain reliever ukehererio ruo yari twike stress remover ukehererio stress riria mwekana na nikio hifu kuleta bore ya First King chapter 1 verse 1 Daudi kuhende arwariria keigwa heho do you know the irwo kaire tukamukomera githuriro nyonyo akomerwo uguo karunyondo Daudi arathukire ni urugari akaigwa wega akihona uguo ri ona ithu no tumenye nikio rakora andu makinya miaka eno ri mukanjia kuraihaniriria bedroom mathina maya magakorwo ni mekumunyita muno makiria ni tondu turarora sex muti tondu ndukagia ri mutirenda gukomania na mutumia ni muguo ni gukomanagia ogo ni guka rucini ni guka na yaga guka mukomanie kaingi na kaingi ni tondu ndu ucio niguo ngisave marriage to mukugia na connection no na wetha kairitu kanini na koure mutigo twarana na kiokoraga thuri agi marakwira nginya irafuini yes na riu ndagitari ri mburie uguo horo ati tariu ni nyonaga andu makura ri ndio kana ha ningi ni hachangagira muno andu makura ri ukona mutumia ni athamo riri nake muthuri ni eka ati ni athamo riri makaraihanire ukona andu agutiri mageka ati gutiri hindi magacemania koguo ukona muthuri ndari na bata na mutumia no tondu ndingi muthuri bado no aragiukia ri ukona ni ambiria kwihangira ni ambiria kwihangira nja no mutumia haha ri we nae mutumia ni wambiria kumbura muthuri waku ni areka ati ni arahanya na nja maundu ma no makorwo ringi ni mo macungagiriria andu go separate bedroom rege communication breakdown mutumia ndarenda weka ati ku accept changes iria enacio na ndarenda gushare na muthuri wake maundu macio no macungiririe na reke jiwe information ni mo tondu watumia aria mahuragira mena mwaka uyu teu he ungiuranjira muthuri na miaka 66 thino ngikorwo ni kindarokia korwo mutumia na information uyu ti kurega ararega ri akajia kuga atari na feelings yakwa oi ngaigua tha ena feelings yaku nake mutumia ni ugukora ni kuri andu after menopause libido ethiaga iguru ukona ni eka riu hindi arenda makiria nake mundurume ni hindi atarenda na thina uria ugiukaga kungikorwo na tumathina twa relationship tondu tu tutikiagaga unresolved mutumia kwi hindi iria muthuri uyu oruraga kurura undu ucio no ugiaga mutumia nake mutumia ni hindi urugari wi iguru ukaigwa ni etha kamwana kanini ikana tari revenge ya maundu mekikaga riu we tondu turagiukia
nä ngwä kwo nä kwä rä rä mutumia rä muciä rä u å kona mutumia akoma kando muthuri akoma kando rĩngĩ nĩ changes ici na tũtirĩ na information tondũ ona muthuri maũndũ maya kwanja hormone ĩyo yake hau nĩ guarantee nĩ gũthiĩ thĩ na nĩkĩo tugaga ona mĩrĩre rĩrĩa ũrarĩa menyera kũrĩa kĩndũ ta melon menyera kũrĩa kĩndũ ta apples ũkarĩa matunda marigũ nĩ megũgũteithia mũno gũsustainaga energy wanjie kũrĩa tene ti rĩrĩa ũgakorwo nĩguo ateng'erania kũrĩa manya indo ici kĩmũkorobea rokera kĩ avocado rũcinĩ nĩ gĩgũteithia mũndũ mũno na kĩndũ gĩtagwo kũ maintain libido yake. Yes. Indo ta kĩrĩa indo ta mbegũ cia marenge nĩ harĩ ũrĩa citeithagia mũndũrũme. Yes, leke njuge ũũ nona mĩrĩre ĩno yothe kwanja kĩndũ gĩothe kĩna zinc indo ta icio ta zinc nĩ gũkorwo gĩgĩteithia libido mũno ya mũndũrũme tondũ libido rĩ nĩ thakame mũno ĩratũmwo kũrĩa mũtĩ-inĩ wake na ningĩ thikũ ici no tũrakĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo libido yaku no ĩrakũgia itha wĩna mĩaka igana ndũrokia wega rĩ nĩkĩo twĩna nginya kĩ twĩna nginya Vita Leaf ĩno ĩra boost hormone ya mũndũrũme ika boost ugakorwo ni ura sustain libido ĩyo ona wokia wagũithia mũtĩ rĩ ũgokia rĩngĩ wagũithia rĩngĩ rĩ ũgokia rĩngĩ na nĩkĩo tũraiga Vita Leaf ĩno ĩraruta wĩra ti emergency kwĩ ndawa ingĩ cianahũthĩrwo ĩkiriĩtaga emergency thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ wa mĩrĩa no nginya wĩkane ĩno nĩ kũ boost hormone kwĩharĩrĩria to nginya wĩkane ona thutha ndagĩka 30 to nginya wĩkane bora hormone yaku nĩ ya boostwo na mũkio waku nĩ ũgũkorwo wĩ sawa ũguo niĩ no recommend angĩkorwo bado wĩna challenge ino na ni urenda bado gwika na thiso passionate kuthira Vita Leaf na Vita Leaf tieno angikimienda ri uti ukiandika nginya namba ya uria mangidio niguo riu turi hau ri ni hari mwanake uranjuririe kiuria anjira atiriri ati we angiukira ri hwaini ri ni ahota gwika mutumia yake wega no rucini ona angigerika morning glory ndangihota na jigua ati garucini ke mureo jigua kama rucini gecama muno riu ri ni aremwo ni kurima mugunda rucini riu ri what might be the niki kingicungiria mwanake ucio na ni mundu munini muno na ni angiete muno na thimu niki kingituma mwanake ucio aremwo ni wira reke nyambe njuge ũũ he kĩndũ gĩtagwo refractory period refractory period ri ni mũndũrũme aita rĩa mbere ri nĩguo kĩrĩa kerĩ ri atĩkaga ndagĩka cigana na ni weo yake ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũrũme ũkũnina sekondi no hau tũtikorwo tũrĩ aingĩ hau tũrĩ anini agokia rĩngĩ we akwĩkoragĩra hau tũtikorwo tũrĩ aingĩ eno no ngumo ndĩrenda nĩ kwĩganithia hau tũrĩ atare nĩ kũrĩ mũndũrũme ũkũhota kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo multiple orgasm arĩkie ka mbere kĩgo na ndakarute okerie bado athiĩte arĩ thĩinĩ na ũtenderwo ũrĩa athiĩte ngora ũguo rĩ ucio nĩ gacunjĩ kanini mũno nĩkĩo ndĩrakora tũtirĩ aingĩ nĩ kĩndũ ka percentage ona kĩndũ 2 or 3% nĩ anini mũno na ndingĩenda arũme manjie kũng'ang'ana tondũ nĩ anini ũtige kũgĩa na pressure generally mũndũrũme arĩkia gũita rĩ nĩ aingĩraga kĩpindi gĩkĩ tũreta refractory period nĩ kũrĩ mũndũ wĩna sekondi 5 kũrĩ mũndũ wĩna ndagĩka 15 kũrĩ wĩna itha kũrĩ wĩna mathaa 24 kũrĩ wĩna wiki ĩmwe ate heni aita kamwe rĩu ũyũ aita hwainĩ ithĩ twaigua rũcinĩ ndangĩhota kangĩ ndangĩhota no hwainĩ rĩ nĩ kuga yake rĩu period nĩ mathaa ta manana nona he ũngĩ rĩ aita rĩ although maũndũ maya nĩ ma-affectagwo nĩ kĩndũ ta age mwanake munini ni ekuhota haraka by if it is age hatari undu ungi no ndu ucio ungi ni kindu gitagwo general health ugima wa mundu ucio wa mwiri uhana atia mundurume wothe riu kiuria ni riri mundurume wothe ri no ende kunyihanyihia kanyamu gaka tureta refractory period kanyihe nigetha angikorwo ni ndikara ndagika 30 ri goke ndagika 5 angĩkorwo niĩ ndĩrarĩ ndagĩka 5 goke ndagĩka 2 angĩkorwo niĩ ndĩrarĩ mũthenya ũmwe rĩ goke mathaa 6 ũyũ wa rũcinĩ rĩ goke mathaa 3 anyihie refractory period kĩũria nĩ rĩrĩ ũngĩka atĩa ũnyihie refractory period rĩu hau tũkorwo tũteithĩtie nginya mwanake ũrĩkũ ũcio na tũteithĩtie rĩu mũndũ wothe nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩũria tũnyihanyihie tondũ na niĩ gakwa no nyende kũnyihanyihia
Ni kadaika cigana ndenda kuga nego ngirekereria video muthikiriria wirorere video no yothe ngirikia no kugaga no mwaka uge nego kongi gweta koguo ri refractory period ino ri ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenyithia na njĩra cigana ũna. Ũndũ wa mbere wĩ mũndũrũme angĩkorwo nĩ ũkwenda refractory period yaku ĩnyihe ĩkanye massage. Kĩwaru gĩtirĩ itherũ nĩ kĩmasanjwo kĩwaru mũtumia gwĩke massage na angĩkorwo mũtumia ndũthomete irathi ici cia gwĩka waru massage ndũgathiĩ kũhutia nyeci cia mũthuri. Kĩwaru gĩtithakagĩrwo by the way kĩwaru kĩruo nĩ mũndũ angĩ no kĩrĩ thithi na kĩruo o koguo nĩ thithi mũiguaga na kĩruo bado kwanja mũndũ ũtarĩ wa kĩhutahutia o ũrĩa ũrakĩhutia nĩ gĩthiĩ hena karuo kũigua matithe mokĩrekwo rĩ themo ũrakĩnyitĩra harĩ ũgagĩita ngingo nona waru cierĩ harĩa rũa-inĩ rwa nda ũcinyite harĩa ũhane ta ũracigathagatha ũguo no ciendaga tekiniki kĩrathi kĩu nĩ twĩthomithia wega ndũgathiĩ kũgatha umanie mũndũ ene nĩ ũgũkorwo akĩigua ruo mũno kwanja rĩrĩa kwĩna heho nwamenya waru ciĩna heho ikoragwo inyitanĩte na ngothi wega no kwĩna ũrugarĩ nĩ icuhaga nĩ ũndũ wa homoni ĩno bado tũraiga ũguo mũndũrũme angĩkwo waru massage gwĩka waru massage nĩ kũnyihanyihagia number 1 refractory period ĩrĩa ĩkanyihanyiha nĩ tondũ rĩrĩ gwĩka waru massage rĩ nĩ gũtũmaga mĩkiha ĩtũmwo thakame wega gwĩka waru massage rĩ nĩ kũboostaga production ya homoni ĩrĩkũ ĩno tũrenda testosterone ũguo mũndũrũme aita nĩ gũkia rĩngĩ haraka wĩ ũtanjĩtie gwĩka waru massage anjĩrĩrio mũthĩ na wenda video ya gwĩka waru massage waforota tawangoyo video nĩ ĩrĩũka niĩ nĩ ndaigua kiugo kĩgeni atĩ ũhoro wa gwĩka waru massage gũtirĩ ũndũ very powerful nĩ ũngĩngora nduramĩte njoete magũrũ igũrũ ukoya magũrũ hatia ũteng'ũkaga ũrĩa mũtumia ateng'ũkaga ngoya na ndĩna kĩrubricant nganyita gĩcrotum kĩu ngakĩgatha ũguo nganyita kĩwaru kĩmwe ningĩ nganjia gũgĩka o hanini hanini ngoya gĩkĩ kĩngĩ hanini hanini ngagĩtap tap ũũ gũgĩka o ndĩrakwĩra we waita rĩa mbere gũkia rĩngĩ rĩa kerĩ ndũgũkorwo na mathĩna. Okay, kwa ndagĩtarĩ rĩ mũndũ gũkia rĩ nĩ wekana ka mbere nĩguo waita ka mbere rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkia nomo nĩguo kĩrĩa gwĩta kũrĩ gũkia kũrĩa nomo wagĩrĩirwo nĩ gũkia after ndagĩka cigana. Nĩ kũrĩ stages cia sex na stages cia sex rĩ twanjagia stage ĩtagwo excitement mũndũ othe abuataga stage ĩno na watiga mwendwa waku ũmwe ona refractory period nĩ gũkorwo na thĩna. Twiga stage ya mbere ĩtagwo excitement nĩyo mũthia nyũmba mũkarorana mũkahutania mũgakisi mwarĩkia ũguo mũgathiĩ stage ĩngĩ twĩtaga plateau thakame rĩu ĩgatũmwo mboco-inĩ ĩkaimba mũtĩ ũgatũmĩrwo thakame wega rĩu nĩ mwanjia gwĩkana rĩu lips cia mũtumia nacio igatũmĩrwo thakame ningĩ plateau nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu mwĩ harĩ igũrũ rĩu mũrorete igũrũ mũigua the igũrũ rĩa gatatũ rĩu nĩho mũrorete mwarĩkia mũkinya stage ĩngĩ twĩtaga orgasm orgasm mũtumia tugaga kame gake gathandũka akaruta tũmaĩ twa hiti tũragucũka nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũ squat nake mũndũrũme akaruta kĩrĩa kũruta stage ĩno rĩ ĩretwo orgasm no ũririkane mũndũrũme rĩmwe nĩ akinyaga orgasm mũtumia eko excitement nĩ mũtige thutha na angĩkorwo mũtumia nĩ atigwo thutha rĩ nĩ kuga na mũndũrũme nĩ akinya orgasm rĩ ũguo stage ici ingĩ mũndũrũme gũthiĩ rĩ mũtumia ndarĩ ho tondũ mũtumia na angĩkorwo mũtumia thutha rĩ na mũndũrũme nĩ akinya rĩ arĩkia orgasm mũndũrũme aingĩra kĩpindi kĩu twĩtaga refractory period refractory period ya mũndũrũme gũkorwo na anxiety tondũ mũtumia ndanakinya ũguo refractory ĩno nĩ kũmũgia no korwo nĩ matwaranire rĩ akĩmwetagĩrĩra rĩ makinyanĩre rĩ nĩ ekũhota kũnyihia harĩa ũguo rĩ ũhoro wa kuga time no ta kĩũria gĩkĩ kĩngĩ kĩũragia andũ maguo gwĩka na ndagĩka cigana ciũria icio cia sex tũticicokagio ũguo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ matekwenda refractory period coti ĩmwe nĩ njiganu kũringana na ũrĩa mwamĩka he mũndũ ũngĩ gwĩka gacoti ka ndagĩka 15 kamwe na mũtirenda kangĩ it's about two people ũguo ndiendaga ona kũigua andũ maraiga mũndũrũme agwo ndĩgũthiĩ coti ithatũ ithano no it's not about the shots that is a myth
It's not about how ati mundu umwe ni wikara ndagika cigana, no. Ni kuri mundu umwe ungithi shoti thano nikiuria ndori cigana atia na mareka atia ni maundu ma gukaikuria muti undu. Okay. Yes. Okay, we haha hari ukaigwa mundu ngi agikwira atiriri ati nie nyingagira ndaingira ri ona ataingirite thini ni ukuona ni aitire. Yes. Niki gicungagiriria undu ta ucio? Undu ucio twitaga premature ejaculation. Yeah. Ni PE na PE ni irehagwo ni itumi nyingi muno. Na gitumi kia mbere gia guita ni kindu gitagwo anxiety. Arume mundu me agakorwo na anxiety thini wa thico ndararira na agakorwo bado aima over excited. Yeah. Na nikio njugaga arume matige kwenjia over market ati nie ndakunyita nie ngakugura shoti ici itatu na no ngagusquatiria no makokeganithie kwenjia over market ni gukirietaga anxiety yo muno makiria. Yeah. Don't over market yourself. Tiga kwenjia over sell. Yeah. we ikara uguo ni ugeka uria ukahota tiga kwenjia kuko ni ugukiriete expectation. Yeah. Uguo ni point number 1 ni ugukora ni kindu gitagwo anxiety. Point ye wengi ni ugukora mundu meriri araita harakari. Kaingi na arume ni mareka uguo muno. Kwi arume maranyonga wanyonga ri na juga kunyonga uria gutagiriire na ni ndire ndaiga undu ngijuga kunyonga uria gutagiriire mundu ngi akeuria ta kuri kunyonga wega ni ndaiga kunyonga uria gutagiriire. Yeah. Ugakora mundu anyongaga na mai mahiu ugathie bafu kana thabuni na mai mahiu ukanyonga kameti mai mahiu riri ugathie kameini ukaigua kwira niwe wina murio uhiuhite kame ni kahiu keno rugari. Yes. Uguo ni ugukora mundu ucio ni ararikia haraka. Point wengiri uria mwiri wa mundu wamenyera ri niguo uthia na mbere uyukitie undu ucio. Kwa muhano ungimenyera andu ingi manyongaga mehithite akio ndiga kunyonga ukanyonga wihithite kana wi ngari-ini uguo wina ndagika cigana we ngari-ini yaku kana kiria niona matatu ukanyonga kwi andu very addicted ugakora ni urahutia uguo hau kuhutia ndagika ta cigana ta imwe mwiri waku wamenyera uguo ukoragwo wi tuned ona wathie mutumia ni ndagika iyo ni ndagika imwe na angiko ni kunyonga ni ndiaria ndeto iyo deeper. Uguo ndu ucio ni another cause. Yes. Koguo ri maundu maya mothe bado agakorwo na high sensitivity thiini wa kiongo giake. Too sensitive. Ati gwikwo tu hanini uguo ni aita na nikio tu recommenda mundu no ahuthire desensitizer. No desensitizer no recommendaga ri ni uka make sure ni mundu wena ujuzi wa ku recommendera tondu ni kuri desensitizer ungihaka ndaingira mutumia kame gake nako gatuike desensitized. Neni gwethondekaga ndigaite haraka no ndaingiria ri da affect kame ka mutumia riu niko gegutuika gate sensitivity. Na nikio juga mundu rume tiga gwikaga decision ingi cia sex mutumia ato. Yes, ni ukumuthukia bado. Ni mwaki wa rugano ru. Yes. Riu ndagitari to yaku kurikiriria ri ni wega mundu kwigana kara we visa na kara ni wega yeke neke hena tofauti ya kuweka na gwekona yakwe ya gwekona kara mundu mena we kwika we urona atia tata tondu. Okay, nie muonere wakwa ndio rura uragwika ni mundu nikitwe ni muthuri waku uragwika na kara no we ri taru nie thinde nguke handu njoe kara ndiambire gwika atia kwihura brush ni wega riu una kiuria kia tureuria ri kameni ge kumenya ni kiara kiao kiuria ni enda andu mambe mehuria kameni ge kumenya ni kiara kiao undu mwingi enda kuga kwika na kiara ri na kiuria giki gwira ngi ucokeria ndiragucokeria ta pastor wenda kumenya kana ni wega kwika na kiara uhoro wigie faith kiu ni turie mchungaji ndiragucokeria tohoro wigie traditions gwiraga wenda kumenya kiuria ta kiu uria nyumba kumi kana urie elders kiuria ngi ndiragucokeria from biology point of view kana sexologist point of view kwika na kiara ri kiuru
turamana wĩike no nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ no wĩike ũru wĩthũkie number 1 ũraikia kĩara gĩkĩ atĩa angĩkorwo wĩikagia kĩara gĩaku gĩikarĩte ũkĩgũthĩte harĩa igũrũ no ũkorwo ũgĩtihia indo ta bathroom glands ici nĩ iria itũmaga ũkaihũga wega point number 2 ureka rough gwĩkwo na kara ũguo rĩ gwĩkwo na kara tũtingiuga nĩ ũru no ureka hau tondũ ũgwĩka rough nĩ ũgwĩthũkia ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ureka ũguo wĩna time kana ndagĩka cigana ũtũguo twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme na nĩkĩo njuga heko nĩ ũkwĩka na kara waikia kara kau gaku amba ũreke gakire tiga kwanjia gwĩka ũũ tiga kwanjia kwĩguthagutha na kara nĩ ũgwĩthũkia nĩ ũgũtuĩka desensitize desensitization nĩ kuga kĩũthithi kĩrĩa gĩa kũigua wega rĩ nĩ gĩgũkweherera na ningĩ rĩrĩa ũreikia rĩ ũrahũthĩra tekiniki ĩrĩkũ nĩ njuga rĩrĩa ũreikia no nginya ũtukanie tekniki nĩ kũrĩ no tugaga ĩtagwo kamhitha ũngĩmenyera handũ hamwe kũhekaga ũũ bado nĩ ũgũtethithia ũrĩa na nĩkĩo njuga ĩko nĩ ũkwĩikia no wĩke kamhitha no wĩke kĩndũ ĩtagwo circular no wĩke side to side na kangĩ atumia mendete mũno getagwo non-visible vibration ũgakorwo ũgĩka weka ũguo nĩ ũkũhota kũ-maintain nginya sensitivity yaku point ĩyo ĩngĩ ndũkeke na kara ukiroragĩra porn porno nĩ affectaga your mindset ukahana we rĩrĩa ũgakorwo na mũndũrũme ndũngĩũkia ũteroreire porno ũgakora mũtumia rĩrĩa mũrenda gwĩkana aramba gũteng'era kĩoro kũhingũrĩra ka movie tondũ ũrĩa meciria ma mũndũ makoragwo makĩona nĩ ma affectaga mũndũ tau gwĩ porno kwĩ mũtumia ndaiguire akiuga atĩ we porno eroragĩra nĩ airĩtu magĩkicana no menye rĩu inyuĩ mwĩna mũndũrũme ũguo nĩguo kie no nginya arĩthie rorere gapono kairĩtu marakicana he ũngĩ okagia nĩ kwĩrorera mũtĩ mũtungu wa mũthũngũ na arora wa mũrũme rĩ nĩ mũceke na ũirĩte kũrĩa nĩ mũirũ arenda ũhana ngũrwe koguo rĩ no nginya ũmenye wairorera ũguo nĩ ũgũtuĩka affected ũguo nĩkĩo njugaga nĩ atĩ ũreka na angĩkorwo ndũĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩka nĩkĩo ndĩiga mabuate video ici ciothe tũkũmarehera na tũkarĩrĩria kũnyonga na ngwĩre what to do and not what to do the do's and the don'ts macio mothe tũgakorwo tũkĩmarĩrĩria ũguo ĩko nĩ wĩka na kara nĩ njĩra mũtumia angĩaga gwĩkwo nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga nĩ ngwĩraga rĩmwe mboco no itonyerere no ũgĩe vagina atrophy clitoris atrophy ũguo rĩmwe agĩkoka ta arĩa metairĩtwo airĩtu arĩa me Saudi na nĩ mekagwo tene rĩ we waikaranga hutagia gaboco no kamega karirikana otherwise if you don't use it you gonna lose it no rĩu na githĩ ti masturbation kaijũru ni hakuria ni tukurehe video ya masturbation the do's and the don'ts nĩ ndaigua ũhoro ũcio rĩu mũthikĩria yakwa nĩ ndĩramenya maũndũ macio mothe nĩ wĩigua na we ũrorĩtie kĩũria nĩ ndĩramenya nĩ wahota gũcokerio kĩũria gĩaku mwanake ũcio aranjũrĩtie kĩũria nĩ ahota gũcokerio kĩũria gĩake na we mũtumia wĩna guoya mũingĩ mũno tondũ atĩ nĩ hakinyĩte handũ miaka yaku nĩ thire mũno ũkona tũtarahota ũhoro wa sex rĩ nĩ njũa nawe kĩũria gĩaku nĩ gĩacokio koguo maũndũ macio mothe rĩ onawe mũthuri ũrathiĩ kuona kanyamũ gaku ndĩkambĩrĩria gũcirink solution nĩ wamenya nĩ ĩrĩkũ na tũkĩrĩkĩria tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ haha twĩna ndawa tanyita yaku mama ndawa ĩno ĩretwo Vitalift ĩno nĩ kũ boostaga hinya wa ũndũrũme atĩ wamĩtanuka ũguo mũtĩ ũkagĩra ukeyamba taitimo koguo nĩ tũra recommend ndawa ĩno mũndũ wothe tũkorwo ena thĩna wa libido ĩno no ũnyue ĩno ndĩrĩ na any side effect ndihana ici mũnyuaga ciĩtagwo Viagra ndawa ĩno ũngĩmĩenda nĩ tũkũpini namba citũ hau ũngĩkinyĩra ndagĩtarĩ no ũmĩone ũngĩkinyĩra tata wa Ngogoyo rĩ ndawa ĩno nĩ gũgũkinyĩra harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau na tutanarĩkiria no nyende gũkwĩhoya wĩtĩkĩre ku like ku share na ku subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na channel ĩrĩa njerũ mũno ndĩrambĩrĩirie ĩretwo Eunice Nyambura Extra ndagĩtarĩ ndũkĩrĩ andũ a kiugo kĩa mũico tũgĩtigana thengio mũno ũndũ ũrĩa ngwĩraga mũciĩ ndwakagwo nĩ gwĩkana no mũciĩ ũtarĩ na gwĩkana ũcio nĩ ngwĩraga ũcio ti mũciĩ na rĩrĩa ũrekwo ukamenya kiu nĩ kĩgongona rĩrĩa ũrekana ukamenya kiu nĩ kĩgongona na nĩkĩo twĩ haha ndũkaigue ruo ndũkaigue kwĩmena ũigue love